Tukoyo wa tariki 12 mweri wa gatandatu mwaka wa 2026 ni mwihoko wakwa ati ni watithia wega amukira ngeithi ciakwa na ngunyite ogeni thiini wa mutamburuko wa mohoro no reke twambe twamukire mamwe ma maria tuguthagathagiire tukoyo. Mamwe ma maria tuguthagathagiire mutamburuko-ini wa mohoro. Kieha maithori na kigiriko kuhumba igongona ria mitha ya kuririkana arutwo 16 aria makwiriire mutino-ini wa mwaki thukuru-ini wa airetu wa Utumishi Girls mwena wa Gilgil kaunti-ini ya Nakuru. Gikundi Kenya na keguthararia mucemanio wa ikundi cia gutetera ihoto cia muingi uria guthiaga na mbere kanitha-ini wa All Saints wa guthurima budget iria irathomirwo muthenya wa ira, borithi makihuthira riera ria kuruta maithori kuharagania nyanake icio. Looking at one of the headlines in the newspapers, oh, William Ruto is traveling again. You know, I wish they knew the kind of schedule that I have. I wish they knew what I've come to do, you know. I have not come here as a tourist. I have not come here to waste time. President William Ruto gutetera thafari ciake nja wa bururi akiuga uyu ni umwe wa mawira make maria athurirwo indi ndakoretwo agithie thafari ici ta mugendi. Ati watafanya metabu na president 2032 ni uongo si uongo? Tuseme kura ya Muluya Ruto hataipata. Wangapi wako tayari kusema hataipata hiyo? Na togoria mungethaniro kwambiriria icera ria uria thiko ithatu gitaro-ini kia Western kuria mathiete na mbere na gukirira thirikari ya Ruto ni kwaga kuhingia ciraniro iria yaheanire kuri muingi. Na hata kiri undu tangaja macio no matemo ma riboti iria tugukorwo tugikunengereria haha na njira ndamburuku wega kuma riu nginya turirekia mutamburuko wa mohoro oro ringireke ngunyite ogeni na ngoro ngikwirira ati tugithiega na mbere na mutamburuko wa mohoro no tugukorwo tukinyitana na urugamiriri wa kambuni ya Autogas aria magukorwo magitumenyithia uria maundu makoretwo makihanekana kiguni gia ukorwo ukihuthira Autogas. Reke ngunyite ogeni oro ringi ritwa ria kwa Kimani wa Ngonjiri tugukorwo tukinyitana na Nyambura wa Wamosha ari muthathauri na njira ya ciiko. Twambiririe na riboti yake ha igongona ria hamwe ne ritafanirio niguo kuririkana arutwo 16 a thukuru wa airetu wa Utumishi aria makwiriire mutino-ini wa mwaki thukuru-ini ucio ciumia igiri hetuku hindi ya igongona riri. Aciari ro ndumwe na atongoria aria megwikinyetie ni moritie thirikari guceria kihonia kia mitino na miaki iria ikoretwo ikirirembuka kana murirembuko wa arutwo uria ukoretwo mathukuru-ini ica ikuhi na gucungiriria imwe cia thukuru kuhingwo ta uria turamenyithio ni mwandiki witu Ngina wa Wadurwa. Igongona riri riria ritafanirio mwena wa Gilgil rikurehete hamwe aciari a thukuru wa airetu wa Utumishi, arata na andu a nyumba cia arutwo 16 aria makwiriire mutino-ini wa mwaki thukuru-ini wa airetu wa Utumishi ciumia igiri hituku. Nikianza kwa majonzi na huzuni, mothio ma aingi mekuihuirwo ni kieha, ngoro ikainama kumana na uritu uria uma mbere yao, ruo rugitheca ngoro o ritwa ria umwe wa arutwo aya aria gwetwo. Their absence leaves a void that words cannot adequately describe, and the pain of losing them is one that we will carry for a long time. There are no words sufficient to ease the profound weight of your grief and pain. Today, my heart breaks alongside yours. We gather not just to mourn, but to honor the precious lives that were taken from us. Naona gutwika riri riuma igongona ria kiririkano, ciugo itiuma njiganu kuririkana itemi riao thukuru-ini uyu ona kana micii-ini kuri aciari ao aria maciaranirwo ona kana arata ao. Let us not focus on looking for money.
and forget that we have a sole responsibility of bringing up laws that is lives that will be accountable. The loss of our 16 beloved girls has shaken us to the very core. Their lives mattered. Their dreams mattered. Matongoretio ni First Lady wa bũrũri Rachel Ruto. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ macakaire na kũũmĩrĩria famĩlĩ ici. There are moments that stop a nation in its tracks. Moments that remind us that beyond our differences, beyond our politics, beyond our daily pursuits, we are one people. This is one of those moments. Igongona rĩrĩ nĩ rĩhingũrire kanya ka aciari oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi angĩ kwĩitũrũra na kũũria ciũria ikoniĩ rũciũ rwa ũgitĩri wa arutwo mathukuru-inĩ. I'm to blame. I started the school, and this is why this thing happened. The BOM of the school was also to blame. Why? They never complained that they had been given excess students who they could not comfortably accommodate and even have their facilities. We are having a generation that we may not be able to understand or even explain. But again, we have to have a national conversation, not blaming anybody. Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba nĩeranĩire atĩ thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa arutwo mathukuru-inĩ, kũrĩa ningĩ augĩte kĩhoto kĩa arutwo aya gĩtikũrĩra. We will not rest until our schools are places of safety, and we will take every measure that no family ever again bears this sorrow. Leaders across all sectors, political, religious, educational, and community leaders must recognize the example we set for the younger generation. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadura. Na no tũragĩthiĩ na mbere na kũhoya thayũ mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa famĩlĩ icio iria ciatigirwo nĩ arutwo acio na gũthiĩ na mbere na gũthingĩrĩria thirikari atĩ nĩ nginyagia ĩngĩtacokia makinya ma kũigana gũtigĩrĩra maũndũ ta macio matigwĩcokera gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Rigathĩ wa Gachagua wa DCP na Kalonzo Musyoka wa Wiper nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza. Na President William Ruto makiuga nĩ ĩtirikĩte mũingĩ wa bũrũri na rĩu ĩraheana ciĩranĩro cia maheni. Makĩria hĩndĩ ya icera rĩao gĩtaro-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri, atongoria ya oho nĩ meranĩire kũgacĩrithia ũnyitanĩri gatagatĩ kao na mwahũ wa Linda Mwananchi ũrĩa ũtongoragio nĩ Edwin Sifuna, makĩũria mũingĩ wa bũrũri ndũkanaheneke na ciĩranĩro cia maheni kuma kũrĩ thirikari. Atongoria a ngwatanĩro mũng'ethanĩro nĩ mambĩrĩirie icera rĩao rĩa thikũ ithatũ kaunti-inĩ cia ithũĩro rĩa bũrũri kuha mũingĩ wa mwena ũcio ũnyite mũng'ethanĩro mbaru mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Watu wa Rwanda muko! Icera rĩrĩ rĩambĩrĩirie taũni-inĩ ya Rwanda, kaunti-inĩ ya Vihiga, kũrĩa atongoria Rigathĩ Gachagua wa DCP, Kalonzo Musyoka wa Wiper na Eugene Wamalwa wa DAP-K matongoririe mbũtũ ya arunao a mũng'ethanĩro gũkũmithia President William Ruto na thirikari yake, makiuga nĩ atirikĩte a Kenya. Number 2, ikaandikwa hapa na Wetangula na Musalia wakaweka kidole ya kwamba serikali ya Kasongo ndani ya miaka 4 itajenga kilomita 1000 ya rami katika magharibi. Imejengwa haijajengwa? Ni muongo si muongo? Ni kama huyu jamaa amejua anaenda, na kwa hivyo kaza anajua anaenda, anataka kuchukua kila kitu. Right now we have an irresponsible government. Badala ya kutafuta create job opportunities kwa wananchi wake, wanataka kwenda huko nje ati wanaenda kutafutia watu kazi ambayo haiko. Oho nĩ mokĩrĩre speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula na minister mũnene Musalia Mudavadi makiuga erĩ aya makoretwo makĩhũthĩra mũingĩ wa Western nĩguo kwĩguna gĩũtetio kĩũmbe. Tu ya Western mumetumika miaka mingi kama tissue paper. Wakati umefika mkatae kutumika vibaya. Huyu Wetangula na Musalia wametumia jamii ya Mulembe kama toilet paper kwa miaka zaidi ya 20. Hiyo lazima tujue wakati wa kukomboa nchi ni sasa. Wewe fikiria,
miaka mingine 5 ya William Ruto, inchi hii itawachwa wapi? Riu nimeranĩire kũrutithania wĩra na mwaho wa ODM ũrĩa ũtongoragio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, ũndũ ũmwe na gũkaruta mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa president kũng'ethanĩra na President Ruto. Wakati umefika mjikomboe, muko na huyu Eugene Wamalwa, kiongozi shupavu, amekataa kuuza jamii ya magharibi. Muko na akina Natembeya, muko na akina Sifuna, muko na viongozi ya kutosha, wanaume kamili ya kutetea haki zenu. Kwa hivyo kina Jim Orengo wakiungana na kina Sifuna, tunawasubiri waje tuokoe Kenya hii. Wangapi wako tayari tuungane na hao ndugu zetu? Wameshinda wakituuliza agenda yetu ni nini. Tunaamini kwamba Ruto akienda nyumbani 80% of our problems zitakuwa zimekwisha. Hapa magharibi wameuza factory zote zimekwisha, hakuna hata moja inaweza kuajiri watoto wetu. Icera rĩrĩ rĩtanyĩtwo gũtuĩkania kaunti-inĩ cia Vihiga, Bungoma, Kakamega na Trans Nzoia, kuha mũingĩ wa mwena ũcio wĩyeherania na thirikari ya Kenya Kwanza, na kũrĩa maugĩte aikari a gĩtarũ kĩa Western marahenio nĩ magatigĩrwo ũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2032. Hapa jamii ya Mlembe, huyu Kasongo amebeba nyinyi ufala. Anatuma personal assistant yake, mtu ya standard 2, anaitwa Faruk, ati kutaganya Waluya, ati watafanya Wetangula president 2032. Ni uongo si uongo? Tuseme kura ya Muluya Ruto hataipata. Wangapi wako tayari kusema hataipata hiyo? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Na thutha wa riboti ĩyo, rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kwamba gũikĩria mwĩrori wa Kameme TV, no nĩ tũracokereria na gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Kwenye Star Times, bei chini, burudani juu. Enjoy kids entertainment, the best football, Hollywood movies, gripping dramas, and so much more at fantastic prices. Buy the aerial decoder at only 1,399 shillings and the dish decoder at only 2,499 shillings. Say yes to unmissable entertainment. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 full month. And enjoy Teen Titans, Ben 10, and Pokemon Hunters on Cartoon Network, Gangs of Manila on ST Novella, and Come Back to Me on Novella E+, TNA Wrestling and Blockbuster Hollywood movies on TNT. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment on the go. Star Times. Enjoy digital life. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kimani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ.
Ngatho nĩ gũikara mũtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na mũtamburuko. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ ateteire thabarĩ ciake nja wa bũrũri akiuga atĩ icera oro rĩothe ambĩka rĩkoragwo rĩrongoreirio kũmathĩra bũrũri wa Kenya umithio wa ikĩro cia igũrũ. President arĩtie ũũ thutha wa icera rĩake mabũrũri-inĩ matiganĩte gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya rĩrĩa kana icera rĩrĩa rĩrakinyire mũthia. Kĩũria kĩnene rĩu arĩ nĩ kĩgĩna kĩa bũrũri kĩrĩa kirahũthĩka thabarĩ-inĩ ici kana thabarĩ-inĩ ici cia President William Ruto. President William Ruto muthia nĩ arĩkĩtie mũthiũrũrũko wake wa thabarĩ cia gĩtarũ kĩa Rũraya kũrĩa aracerire na kũhungura mabũrũri-inĩ ma Finland, Belgium na Norway. Thabarĩ ĩrĩa yanyitithanirio na thabarĩ ya Afrika ya mũhuro ĩrĩa Ruto atahurũkĩrĩire gũkũ bũrũri-inĩ kuma acokereria. No thabarĩ ici cia president ikagucĩrĩria ciũria kuma kũrĩ ya Kenya arĩa makoretwo magĩtetia we gũtũũra nda-inĩ ya rwĩgĩ atekũhurũkĩrĩra, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie we kwĩyaria na gũtetera thabarĩ ici. You know, I was looking at one of the headlines in the newspapers, oh, William Ruto is traveling again. You know, I wish they knew the kind of schedule that I have. I wish they knew what I've come to do, you know. I have not come here as a tourist. I have not come here to waste time. I have come here pointedly to make sure that we achieve certain things. Just for the record, I am the chief diplomat of our country. You know, people want to know what does Kenya stand for. I can tell you without fear of any contradiction, we are transforming our nation. And we are doing so unapologetically. Akiaria agĩtiriha thabarĩ yake ya mũthia mũciĩ-inĩ mũnene wa Helsinki bũrũri-inĩ wa Finland, Ruto atarĩria atĩ mũgarũ na ng'ethanĩri yake ya kĩũteti arĩa makoretwo makĩona ta thabarĩ cia president arĩ o mĩriũngo ya tũhũ. Gũkinyĩria rĩu thabarĩ ici nĩ irĩkĩtie kũrehera bũrũri moguni kĩondorita kuma maguni ma kĩwonjoria na ũiguano wa mabũrũri na itero ciothe cia thĩ. Nilienda kuongea na watu wa EU kwa sababu kuna kitu inaitwa data adequacy ambayo tumekuwa tukiongea na wao ndio tuwe na mpango ya kutosha kuunganisha Kenya na European Union. Tumekubaliana na wao kufikia mwezi wa 9 hiyo kazi itasonga mbele. Kufikia Januari next year tutakuwa tumeikamilisha, ndio tupanue nafasi ya vijana wetu ambao wanafanya kazi katika mitandao, digital jobs. Mwezi huu wa 7 tunaanza kujenga airport mpya. Na tuko na vile na pesa ya kujenga hiyo airport. Mĩario ya Ruto yokĩte orĩrĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari akoretwo akĩorota maabitha ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ nĩ kũhũthĩra mamirioni ma mbeca kũhĩtũkĩra thabarĩ cia ndege, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩ kuo thebo-inĩ cia bũrũri. Kana nĩ akũrũgamio na kana hihi nĩ agũtithia kũmba na kũmbũka gwake, no kĩũria gĩgũtigwo thingira-inĩ wa iregi. Rĩu Akenya makĩenda bata wa thabarĩ ici iria itathiraga harĩ President Ruto na nyabari yake. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwĩrako nĩ Bataru wa Mwangi. Muthikabu ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha wa All Saints Cathedral Evans Omolo na ikundi itiganĩte cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ makomithirie tharĩkĩra ĩrĩa ĩhanĩkire kĩroko kĩa ũmũthĩ gĩikaro-inĩ kĩao gĩa gũthũrima bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna ta ũrĩa ĩrathomirwo mũthenya wa ira. Kũrerĩkana nyanake iria itabanirie tharĩkĩra ĩyo igũtũmĩtwo nĩ mũteti ũmwe gũkũ Nairobi ithararie gĩikaro kĩu, kũrĩa igĩthararirie kwa ihinda mbere ya maabithaa borithi mekinyirie na kũmahamorithia makĩhũthĩra njĩra ya kũhũra rithathi rĩera-inĩ. Nĩgũtumũkire gĩcanjama kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral thutha wa gĩkundi kĩa nyanake gũtharĩkĩra gĩikaro gĩa kwarĩrĩria bajeti ĩrĩa ĩrathomirwo mũthenya wa ira, na kĩrĩa gĩkũharĩirio nĩ kanitha ũyũ ũnyitanĩire na ikundi itiganĩte cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ na cia gũthingatithia ũigĩrĩrĩki ũhũthĩri-inĩ wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Nyanake ici iria irerĩkana igũtũmĩtwo nĩ mũteti ũmwe kuma gũkũ Nairobi hobanĩirie gĩikaro kĩu gĩgĩthiĩ na mbere na gũthararia mĩhang'o ĩrĩa ĩgũthiaga na mbere, makĩanĩrĩra na kayũ kanene rwĩmbo rwa tutam kuonania ũnyiti mbaru wao wathani-inĩ wa President William Ruto, gũkũ magĩkũmithia tabania ya gĩikaro kĩu nĩ kũregana na bajeti ĩyo.
Ndagĩka nini thutha-inĩ maabitha borithi arĩa marangagĩra kanitha ũyũ nĩ mekinyirie kũng'ethanĩra na nyanake icio kũrĩa maihamũrithirie na njĩra ya kũrathũkia marithathi rĩera-inĩ. No uma mũthenya mũraihu kũrĩ ũmwe wa nyanake icio kuona mũthenya wake wa 40 uma mũkinyu kũrĩa aikirio ngono na atũngio mbara nditũ nĩ maabitha borithi mbere ya kwanĩrĩra mĩatũ ĩrĩ ta njĩra ya gwĩtheria ũrĩa ekorire tharĩkĩra-inĩ ĩyo. Leteni hiyo Vivo Y256 mwilete. Hiyo Vivo mmechukua hapa na ubozi wenyu, otherwise haendi. Mwĩkũĩrwo ũyũ atwarirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Milimani kũrĩa ahingĩrĩtwo. Gũkũ na amwe a andũ arĩa megwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ moririo mathiĩ mandĩkithie ndũmĩrĩri thutha wa indo ciao ta thimũ cia moko kũiywo hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩyo. Mũthikabu ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha ũyũ Evans Omolo atongoririe atongoria a ikundi itiganĩte cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ harĩ gũkũmithia tharĩkĩra ĩyo, makiuga matikũguoyohio nĩ mũndũ o wothe na megũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wao. That group was sent by politicians who are not happy with what we are doing here as All Saints Cathedral alongside our partners who are gathered here. We want to ask the political class that you cannot muzzle the voices of the people, and organizing goons to come and attack the public, and worst of all, in a church setting, is sacrilegious and incredibly uncalled for. We are here, this is our country. One of the things we will do is ensure that everybody understands the gain Kenyans would have gotten if they had listened to our views. They are not political views, they are patriotic views. Ihinda-inĩ rĩu mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit augĩte bajeti ĩrĩa ĩrathomirwo mũthenya wa ira ndĩrarũmbũiya mabataro ma mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ amu mawoni make matinakuruhanio. The president pronounced himself in public one day that people earning 30,000 and below should not pay. But in the budget it was not factored as we recommended that we needed to follow that, and we are still saying then that did not care about the people who are earning low incomes. Mũthikabu Evans Omolo na ikundi icio cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ nĩ mehĩtire gũthiĩ na mbere na wĩra wao wa kũruta thirikari mahĩtia na makĩria kũhinyĩrĩria ĩkorwo na ũigĩrĩrĩki harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. We condemn this in the strongest terms possible. Once the investigators establish those links and the lead politicians who sent them, we will be making their names known very soon for the public to shame them. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Mwanake ũrĩa woragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano kana mũrũrũngano wa kũregana na waki wa ceceni ya gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola Nanyuki ararĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 na ararĩ mũtũmĩki wa mitha kanitha-inĩ wa Gatoleki wa St Teresa mwena ũcio wa Nanyuki. Sylvester Muigai wa ũkũrũ wa mĩaka 17 kwĩrĩkanĩte arathirwo mũrũrũngano-inĩ ũyũ na mũthĩ wa kerĩ itũra-inĩ rĩa Liki rĩrĩa arũrũngani mang'ethanagĩra na borithi. Kĩeha na maithori nĩcio irahumbĩte igongona rĩa kũhurũkia Charles Mwangi ũrĩa ũroĩkaine ta Charu itũra-inĩ rĩa Kĩandege Ndaragwa na ũrĩa warathirwo na kũragwo nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano wa kũregana na waki wa ceceni ya Ebola mwena wa Nanyuki. Na Charu aumĩrĩte o ta andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa gwetha kĩhoto gĩa kuga tũtirenda Ebola quarantine thĩinĩ wa Laikipia Airbase na thĩinĩ wa Nanyuki na thĩinĩ wa Laikipia County na thĩinĩ wa Kenya. Charu oragirwo akĩrũĩrĩra ti maũndũ make, akĩrũĩrĩra kĩhoto gĩa Akenya othe. Hakwa no kũria ingĩũria thirikari tondũ rĩu ta mũthenya wa iyo ona rĩrĩa kũrarĩ na maandamano no kũroragirwo mwanake ũngĩ, koguo mũthĩ tũkuma gũkũ tũthikanĩte na tũthiĩ twambĩrĩrie gũcemania mĩcemanio ĩngĩ ya gũbanga mathiko ma mwanake ũngĩ ũrĩa ũroragĩirwo mwena-inĩ wa Liki.
na maandamano maya tondu no maguthie na mbere ri thirikari kihoto kia andu aya ethĩ nĩ kĩrĩkũ? Family, atongoria na aikari nĩ macakaĩte Mwangi na kũmũgweta ta mũndũ mwĩnyihia, mũhoreri na ũrendete bũrũri, na ũguo nĩ maturĩtwo nĩ njata ya mwanake mũnini kĩninwo na njĩra ta ĩno. Our dear brother Charles Mang'aru Mwangi, your departure has come far too soon, and our hearts are filled with pain and sorrow. Though you are no longer with us, the memories we shared and the love you gave us will remain in our hearts forever. The pain of losing you is greater than words can express. You were not only my son, but also my friend, my helper, and a source of joy in our family. Charles, I will deeply miss hearing you call Mother. That simple name carried much love and affection. Akiaria hindi ya gutongoria igongona rĩrĩ, mũtungatĩri James Mwangi nĩ arokereire maabitha a borithi kumana na mũtugo wao wa kũhũthĩra hinya mũkĩru kũng'ethanĩra na arũrũngani. Angĩkorwo Ebola nĩ njega Amerika matware kwao, makue andũ ao arwaru, makue nginya acio marakuire, matware kwao magathike kwao. Nĩgũkorwo tũngĩtũrehera mũrimũ, ithuĩ tũraregana naguo, mũrimũ ũtarĩ woka gũkũ, nĩguo tũthũkĩrie mawĩra maitũ, mũke ũtũrwarie, no ũkorirwo he handũ ũrenda gũtũtwara twakua. Nĩ tũraregana na ũndũ ũcio, na tũkauga atĩrĩrĩ, ithuĩ anake tũtirĩhagwo nĩ mũndũ ona ciringi ona ĩmwe kumĩra maandamano. Tumĩraga maandamano ma amani, peaceful. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩ watũrĩhe ngwe ciringi ona ĩmwe tumĩre. Ithuĩ othe tumĩraga gũthiĩ kũrũĩra kĩhoto gitũ, tondũ kĩhoto kĩu gitũ nĩ tũhetwo nĩ gatiba itũ. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ hamwe na arata maugĩte nĩ magũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mwanake ũcio nĩ kĩoneka. Ũcio nĩ muoyo wa mwana mũnini mũno twathika harĩa aumĩte kũrũĩrĩra kĩhoto. Ebola ĩyo akorwo nĩ ya bata kũrĩ we president, mĩige gwaku. Adan Duale, if the Ebola quarantine is so much important to you, take it to your place, as we don't want in Laikipia. Tutitigete kumira. No, this we must find justice. Rĩu morĩte rũhonge rwa IPOA gwĩka ũthuthuria bara nginya na kũmenya abitha ũrĩa ũratabanĩria gĩko gĩkĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kĩa ndege Ndaragwa, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho mũno Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũnengeria riboti njega, na nĩ tũgũkĩhoka atĩ maũndũ ta maya ũguo ma borithi gũkorwo makĩratha a Kenya nĩ magũkorwo magĩkinya mũthia. Na rĩu tũrenda twambe tũikĩrie oro hanini mũrori wa Kameme TV, tũgĩcokereria tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩguo tũnyitanĩre na ageni akwa arĩa marĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio kuma kũrĩa kwa Autogas. Tũkorwo tũgĩtera tanga ũguo tũranie, we angĩkorwo wĩna ngari na ũkoretwo ũkĩhũthĩra maguta na nĩ kũrĩ na mũcayo mũnene mũno wĩgĩmainie na thogora wa maguta, harĩ ona gacĩra ũguo ũngĩhũthĩra wĩkore atĩ nĩ ũrahota kũhũthia ngarama yaku. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na arũgamĩrĩri a kambuni ya Autogas nĩguo magĩtũmenyithie makĩria megiĩ ũhoro ũcio. Nĩ tũcemanie mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on Us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. Bingo. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Okay. This June, pay for your current GoTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. Ladies and gentlemen,
Karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke mzee. Life ni short lakini yangu ni tocha. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Isaia 60 kamuhari kemwe ukira wikare ushagararite ni amutheri wa gugutherera ni muku wasigimana ni otweka hotheri makinya makoma igete haraya kuwasagire rwaro-ini rwa ihiga. Oh yes, nitunyitanagira nawe mwirori wa Kameme TV o muthenya wa kiumia cikihanda wega thaa 4 cia rucine nginyagia thaa 7 cia miaraho thiini wa tabarira njeru njekira wathi na tinga mweru ya shagarara. Wewe getia rwimbo na ninga kunengeria ta dose ya dawa ngacoka ngakuongerera. Nyitanira nani wa huwa Kareithi na niĩ DJ Asli tugishagarara. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro, na rĩu torĩa ngũkwĩrĩire nĩ atĩ nĩ twakĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩguo rĩu tũkorwo tũkĩnyitania na arũgamĩrĩri a kambuni ya Autogas. Nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ atĩ mathogora ma maguta nĩ mathiĩte na mbere na gũcaithia andũ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Na rĩu no nginya mũndũ agaikara agĩethaga gacĩra ũguo nĩ atĩa maũndũ mangĩikara mahũthĩte. Njĩra ĩmwe nĩ ĩrĩa tũrenda gũthiĩ kwarĩria haha na njĩra ndikĩru mũno, na rĩu no gũgĩkũria na gĩtĩo kĩnene mũno. Wĩtĩkĩre tũtwarane kumanagia na rĩu nginyagia tũrĩkĩrĩkia mĩario ĩno na ndereti ĩno, na rĩu no ngũcoka ngũmenyithia atĩ nĩ tũkwamba tũcenjie rũthiomi kidogo ũguo nĩguo tũhote kũnyitanĩra na ageni arĩa tũkĩrĩ nao goko thĩinĩ wa studio. Asanteni sana wageni wangu. Kile ambacho ninajaribu kusema kwa ile lugha nyingine ambayo ni ya kitaifa pia ni kwamba tunaingia katika mahojiano yale ambayo tunazungumzia kuhusiana na Autogas, lakini kabla ya hayo ni vizuri tungejua nyinyi ni akina nani, majina yenu, na ni vizuri niwapatie hii nafasi ya kwamba mkaweze kujitambulisha. Tutaanzia na Bwana Agri. Asante sana Bwana Kimani. Habari ya jioni watazamaji. Kwa majina naitwa Bwana Agri Ganira, nikiwa nasimamia kitengo cha ESG kule Proto, ambayo ni inauza ile brand ya Autogas.
na kwa sasa hivi pia niko acting managing director wa Autogas, kitengo ambacho tunazungumzia sasa hivi. Naam. Umesema kuhusu kitengo cha ESG. Labda kwa urefu kidogo. ESG kwa fupi, ESG inasimamia mazingira na usalama wa wafanyikazi. Kwa kimombo utasema environment, social governance. Alright. Tutakaa tukichanganya Kiswahili na Kizungu na Kikuyu kidogo pia. Na Kikuyu kidogo pia kwa sababu lazima tutakaa tukiwaambia asante sana. Ndugu yangu karibu sana. Asante sana. Kwa majina naitwa Kishando Kerema. Mimi niko katika kitengo cha conversion, Autogas conversion. Mimi ndio msimamizi wa pale kwa ile nafasi ya kufanya conversion. Yeah. Asanteni sana mara tena, na nafikiri tutakuwa na muda mzuri tu wa kuweza kuelewa ni mambo yapi ambayo mnafanya pale katika kampuni ya Autogas, na nafikiri hapo ndio pazuri pa kuanzia kwamba Bwana Agri, na utaniwia radhi iwapo nitafika mahali labda niseme jina lako ni Agli kwa sababu ya ulimi haitakuwa Agli. Sasa ndugu yangu, Autogas, hebu tupe kwa kifupi Autogas kampuni inafanya nini? Kwa kifupi Autogas ambayo ni brand inauzwa na kampuni inaitwa Proto Energy. So Proto Energy hapo ndio unapata Autogas. Na Autogas kwa ufupi ni mfumo tofauti wa fuel. Kama uko na gari, uko na tuktuk, uko na basi, badala ya kutumia petroli ama diesel unaweza ukatumia gesi. Na kwa sasa hivi unajua zile changamoto ambazo zinakumba diesel, petrol, ile tunaita white fuels, ile ukosefu, bei inapanda, ile volatility ya bei, usijua leo bei iko namna gani, kesho iko ama mafuta yenyewe hayako. Tunatafuta ile inaitwa alternative fuels. And it's alternative because inapatikana rahisi, bei nafuu na ni safi, ni safi ukilinganisha na petroli. So Autogas ni kitengo ambacho tunachukua gari lako, tunabadilisha, tunaweka ujuzi wetu kidogo, inaweza kutumia gesi. So ile gesi yetu ya kupika pale nyumbani uweze ukatumia nayo kuendesha gari. Ile gesi ya nyumbani pale. Ile gesi ya nyumbani tu. Kwa hivyo hakuna tofauti. Hakuna kitu tunaongeza, ni ile tunaita LPG. Yeah. Asante sana. Labda bwana nikumbushe jina lako. Jina lako pia ni geni hapa. Sijui ni hapa nchini ama ni jina kubwa sana hiyo. Ni jina kubwa, linajulikana kabisa. Asante. Kuhusiana na mambo ya mazingira, unapotumia gesi, najua tutaangazia mambo mengi, lakini mambo ya mazingira, ndugu yangu hapa amesema ya kwamba ile gesi ni safi. Mambo ya mazingira nayo ni vipi? Okay. Kwanza nashukuru kwa nafasi. Ningetaka kuongelelea kuhusu mazingira ambayo wakati tunafanya kitu inaitwa conversion. Gesi vile Bwana Agri amesema ni iko na usafi ule, ambayo inamaanisha there is no carbon deposition ambayo ina happen, and there is no emission of carbon outside the environment. The gas itself is very clean, is cleaner and very cheap. So when we convert our vehicle, we are not only saving for the client kuweka pesa kwa mfuko, but also we are promoting the environment. Kwa sababu hatutakuwa na ile carbon emission ambayo tuna carbon monoxide ambayo tuna release outside the environment, because now gas is so much less with carbon. So the gas that we are emitting outside, it's very clean. So ukiangalia mahali ambapo ama inchi ambazo wanatumia gesi kwa percentage ya juu, kama kwa mfano, nampa mfano, ukienda kwa hii milima yetu ya hapo kutoka Maimahio ukipanda, ukiangalia usaidi wa kushoto, miti yote ama matawi yenye kwa barabara ni meusi. Unaweza dhani imepakwa rangi. Ni kwa sababu ya ile carbon emission ambayo inatoka kwa hizi gari kubwa ambayo na pia zenye zinatumia dizeli. So sisi Kenya tunajaribu kufanya ni kuhakikisha ya kwamba yule mmea mwenye ako pale hatarudi kupata ile moshi ambayo inatoka kwa gari, kwa sababu gas is so clean na haina ile carbon. So that's one of the way we are promoting the environment, to make sure the environment, the air that the vehicle are emitting is clean. Yes. All right. Yeah. Bwana Agri, nirudi kwako. Sasa tumejaribu kuenda kwa upana kidogo, sasa wacha tuende into the specifics. Sasa mimi niko na gari na ninataka kuiweka ile mtungi ya gas.
kuna mambo labda tutahitaji kuangazia, ni yapi ambayo yatahitaji kuangaliwa hapa na pale, lakini kabla hata ya kuangalia yale mambo yanahitajika, ni gari za aina gani ambazo ni bora kuweka gesi? Gari yoyote inaweza kuwa gesi sana saswa ya petroli. Ile tutafanya inspection. Tunaangalia compatibility. So range kubwa sana ya magari iko compatible. Na kama unataka kuweka gari yako gesi, 90% tunaweza tukaweka. Ile utaleta gari yako, tutafanya ile inspection, tutakwambia kama kuna maybe kasoro kidogo, tutakwambia kuna kasoro hapa turekebishe, kama ni ya kuweka tutaweka, ama kama hatuwezi, sababu teknolojia inabadilika. Kuna gari zingine za kisasa zaidi hiyo teknolojia ya kuweka gesi bado, lakini ni chache sana hizo. Gari mingi, ile kiwango kingi cha magari ambayo yako Kenya siku hizi ama sasa hivi tunaweza tukabadilisha tukaweka gesi. Ukiangalia Uber, mimi nimekuja hapa na Uber sasa hivi, hiyo Uber inatumia gesi. 70-80% ambazo gari za Uber zinatumia hapa zinaendesha hapa Nairobi zinatumia gesi. So gari lako kama uko nalo, tukitoka hapa uniambie, nikupatia appointment kesho kuja to inspect. Nilikuwa na swali hapo kwa compatibility. Sasa hiyo sijui kwa kweli tutasemaje, lakini tutabaki tukiwaelezea. Lakini ni ile kujaribu kuingiana na zile fittings ambazo tuko nazo, na ile teknolojia tayari iko hapa kwa kisasa. Sasa swali langu ilikuwa ni hivi, ni kitu gani ambacho kinaweza zuia kukosa ile compatibility, ile kuingiana kwa gari? Manake umesema 90%. Hii 10% ni kama gari haina nini? Kuna engine za kisasa ambazo combustion yake kidogo ni tofauti na valve. Sasa tutaingia kidogo kwa teknolojia, lakini the mechanical ile construction of it kidogo, ukiweka gesi haitakupatia ile benefits ambazo tunataka. Na kuna gari kama tuseme zile hybrid kidogo, ukiweka gesi haitakupatia ile benefits ambazo tunataka, sababu tayari ziko na kiwango cha juu kidogo cha safi, na pia ni bei nafuu. Lakini gari mingi ambazo ziko engine za kawaida hizi EFI hizo tunaweza tukabadilisha tukaweka gesi. So hapo kwa compatibility, tukiangalia gari ambazo ziko Kenya siku hizi, it's not a big challenge sana. 90% tunaweza convert. Hata ile hatuwezi convert, tuna uhusiano mwema sana na wale wenye ujuzi ambao wanatuuzia hivi vifaa, na kwa haraka sana tunaongea nao, tunaangalia hiyo engine mechanism, na wanaweza wakatuletea vifaa tukabadilisha. So kwa sasa tunasema gari inaweza kuja, inspect, tutakwambia tutafanya leo, ama tutaitisha vifaa kidogo ya kubadilisha, ili tuweze tukakuwezesha kutumia LPG. Labda kuna ile bei yenye mnayo ile mtu akitaka kuweka ile gesi. So vile tumeongelea mambo ya compatibility pia, different models, gari tofauti zitatumika vifaa tofauti kidogo tu. So kuna range kwa kiasi kidogo cha pesa kuanzia 60,000 kuelekea, kulingana sasa na ile model yako, but majority of it ni around 70,000. 70,000 tunabadilisha gari. Alright. Bila shaka ndugu yangu utakubaliana kwamba shilingi 60,000 sio pesa kidogo, na kwa hivyo mtu anaweza kuwa anajiuliza, nikilipa hii 60,000 itanihudumia kwa muda gani, labda kama nitahitaji kubadilisha huo mtungi. Namba 2, kuna ile swali ambalo linahusiana na the safety concerns. How safe is it? Okay. Kwanza nitaongelea kuhusu hii 60,000 ama 70,000 ambayo utapata kwa muda kiasi gani. Nitakupa mfano ya matatu hizi za kubeba abiria. Huyo mtu kwa usiku anatumia lita 35 per day. That's 30 to 35 liters per day. Mwendo mrefu, mwendo mfupi. Mtu anachapa Nairobi, Thika, akienda trip zote utakuta jioni anakuja anajaza gas, kwa sababu anajaza daily. Anajaza jioni na mpeleka the whole day, anakuja kujaza siku ya pili. So akikuja kujaza ametumia 30 to 35 liters. Let's give her 30 liter. Saizi gas tunauza na 105 shilling. Petroli ni 214. It means una save shilingi 100
na shilingi ngapi? Shilingi 9. Si ndio? So hii 100 hata tukisema usave shilingi 100 kwa lita 30 hiyo ni 3,000. 3,000 kwa siku 30 hiyo ni 90,000. Usharudisha pesa yako na mwezi moja ukaleta. Kwa watu kama wale ambao hawaendi safari ndefu, wanaenda kilomita chache kwa siku, kwa miezi 2 3 atakuwa amerudisha ile pesa yake. So ile pesa atapata tena baadaye, hiyo itakuwa direct profit yenye anapata kwa ile. Tukienda kwa upande wa safety, nitakuhakikishia kwamba gas iko safe kuliko petroli hata ukiangalia. Kwa sababu safety precaution yenye imewekwa kwa gas iko ya juu, ya kiwango cha juu zaidi. Ya kwanza tuko na train and certified technician ambao wana handle ile system yako kutoka mwanzo. Vile Bwana Ganira amesema, kitu ya kwanza tunaangalia inspection. Maana ya inspection ni kuangalia gari lako kama liko na tatizo lolote. Tunafanya full engine diagnosis. Tukifanya ile full engine diagnosis, kuna pia parameters ambazo tunaziangalia kama ina function vile inafaa. Ndio tukiweka ile system isikue ya kukusumbua, ikuwe ya manufaa kwa gari yako. So kitu ya kwanza safety inaanza kuanzia inspection vile Agri amesema. Tukifanya inspection, tuangalia gari yako, tuko na technician ambao wako satisfied, wamepewa license, wako na barua, wanajua process zote. Wanaweka system na tuko na standard zetu. Kuna ile standard yenye KEBS inatupatia na tunatumia, tuko ISO satisfied, so we follow all the rules. Secondly, this system is more safe. Tuko na tank, na hiyo tank iko na mold valve. The mold valve itself is the safety of the whole system, because that valve is the one control the input and outlet of that gas kutoka ile tank. In case uende mahali ambayo barabara ni mbovu kama kwa kina Agri, barabara imetoboka ile pipe yenye inapeleka gas pale mbele ikatike, ile tank pale inakataza gas kutoka, inafunga, inajifunga automatically. Kwa hivyo hata wakati ambapo labda kuna ajali ile valve inafunga yenyewe. Sasa labda sisi wenyewe sasa tukuje tena tuifungulie. Tena kwa mfano umeenda, unajua gas kama tumekuwekea tank ya tuseme 50 liters, hauta refill ile 50 liters yote 100%. Uta refill 80%. The 20% inabakisha ya expansion for vacuum. So at any given point, ikifika 80, the same mold valve inafunga, hakuna gas nyingine itaingia. So at any given point, yes, refilling is at 80%. Yes, it is at 80%, but nakuta kuna nyingine ingia 85, 83. Yes, enda beyond that. So ikifika hiyo ile nini ambayo ilitoka kwa manufacturer inafunga yenyewe, haitaingia. So that's another safety. So in case pia, alafu for example umeenda Garissa mahali kuna joto jingi ama kwetu, ile tank ipate joto, ile tank yenye ile mold valve ina release ile joto nje ya gari, inatoa nje ya gari. So hakuna kitu inaingia ndani ya gari. So ile safety of this thing iko more than even anything else. Yes, the safety is 100%, and we are using the tank yenye ziko certified, Europe satisfied, and it's a world standard certification. So hizi tank tunatumia tank iko fully checked before we use it. Yes. And that's only if you get it from Autogas. Yes. Actually, vile amesema, hapa kuna watu watakupeleka niko na tank na kupatia 2,000. Lakini tunaambia customer wetu, kitu cha muhimu ni safety yako na mwenye umebeba. Kwa sababu usinunue kitu ni bandia. Kuja kwa kampuni utaekewa, tuko na warrant ya miaka 2. In case of anything, Bwana Ganira kwa hapa anakuwekea.